Oriri thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ wa cancer, thibitarĩ wa RFH ũrĩa ũrĩ mwena wa Rwai ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtangĩkĩra arwaru a mĩrimũ ngũrani ya cancer. Haha ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ ũyũ akiuga gĩcunjĩ kĩnene gĩkoretwo hatĩka-inĩ kumana na ũthia wa gũthiĩ gũthimwo. We know that cancer is one of those factors that results in more severe disease and even mortality. And as a result, many cancer patients have been cautious and they have avoided coming to the routine clinics. And to some degree, we are seeing late presentations now because many of these patients are avoiding the routine follow-up within the facilities. There are patients who should be taking some medication, and by and large, we've seen cases where these have not been, they've not picked this medication. Kwĩrĩkanĩte mũrimũ ũyũ nĩguo wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũroraga andũ na gĩkĩro kĩnene, na gũkĩrĩ ũguo thibitarĩ ũyũ nĩ wambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia na gũthũrima mũingĩ ĩno arĩ njĩra ya kũhonokia aingĩ kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ wa cancer no tũhũthie mũno na andũ marega gũ take the necessary precaution. No mũrimũ wa cancer, it's the third killing disease in the world, actually in the whole world, after in most of the developing countries, after the infectious diseases na heart diseases. Oho thibitarĩ ũyũ nĩ wĩgitĩte wega na macini cia kĩrĩu cia kũhotithia kũheana motungata makaru. Tũkoretwo tũgĩka screening thibitarĩ-inĩ ĩno itũ. Kwĩna different types of screening iria tureka. Ya kwambia nĩ kwambĩrĩria na laboratory. Wĩ mũtumia gũthiĩ laboratory hena maũndũ maingĩ ũngĩhota gũthimwo. No ũhotwo gũthimwo ta rĩu mũrimũ wa cervical cancer through laboratory. He nyamũ ciĩtagwo tumor markers iria ciroragwo thakame-inĩ, na ciarorwo ciakorwo ci beyond the normal level, ũgakorwo ũkĩrwo either wĩna cancer kana makarora maũndũ mangĩ. Na kumana na wongereku wa namba cia airĩtu anini kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari, thibitarĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩheana njanjo ya kũgitĩra airĩtu kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Haha aciari makĩũrio metĩkĩre gũkinyia ciana ciao thibitarĩ-inĩ. Thibitarĩ-inĩ ĩno itũ ya RFH twĩna njanjo ĩrĩa ĩtagwo ya HPV vaccine ĩrĩa tũratheca tũirĩtu twa kuma mĩaka 10 na nginya mĩaka 45. Ĩno nĩ ya gũteithia kũgirĩrĩria cervical cancer. Na kumana na morũrũ ma mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19, kũrĩkanĩte arwaru aingĩ a mũrimũ wa cancer nĩ maregete gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ gwetha motungata, rĩu bata wa andũ gũthimwo ũkĩhinyĩrĩrio. In terms of cancer diagnosis, a couple of things can be done, and when you're in a high-level facility, then those options are available. Just behind me, for example, we have CT scanning. Imaging is a really big part of diagnosing cancer, and what we will then do is see the cancer where it is. We have a level class E lab. Class E is very, very high. We can do what are called tumor markers and detect cancer at very early stages when it's basically forming. We have additional equipment and we have specialists, and this is important. A big part of cancer diagnosis relies on the human resource that you have, and we have specialists not just in cancer areas, but we have gynecologists, we have neurosurgeons, we have pediatricians. All these doctors are critical in identifying signs that you may not see early in terms of cancer management. Ngiribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, njĩtĩkaga Wambui wa Icũgũ.